Mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ na tũgatigĩrĩra nĩ twakũhe maũndũ mega na tũgakũrehera ageni megũtũmwo nawe wone we ũraiga atĩ mũtũrĩre waku nĩ ũkinyĩte mũico rĩ, kwĩ andũ magereire maũndũ na magatorania na magatuĩka andũ mangĩkũngũĩra na macokerie Ngai ngatho. Mũgeni ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Pastor Triza Thuo. Pastor Triza Thuo akoragwo na wathe no wathe wake ndũgirĩtie eke maũndũ manene mũno ekĩte, no nĩ kwamba atũhe mũtũrĩre wake na nĩ kuga mũtũrĩre wake nĩ wa mĩikũrũko, mĩambato na mĩikũrũko makĩria. Wĩna wathe ona ũgĩcaria mũciĩ kana ũgĩetha mũciĩ kũrĩa mathĩna mũndũ ageragĩra, na nĩ egũtwĩra maũndũ marĩa anagerera nginya agĩgatuĩka wa kwĩhanda hau akinyĩte. Tũkwenda tũmwamũkĩre na wendo mũnene mũno na tũmwĩre karibu sana gũkũ gwitũ kwa Inoro. Pastor Triza, wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gĩũke tũgayane nawe marĩa ũkĩrĩ namo. Na niĩ nĩ ndakena gũka studio ĩno thaka ũũ. Angĩkorwo harĩ andũ mũngĩmaka register mamwĩroragĩra o mũthenya, ndĩ ũmwe wao na nĩ ndĩmwendete Wĩ shabiki na witũ. Ngakena mũno nĩ wĩra ũrĩa mũrutaga. Na rĩu nĩ ndakena gũkorwo ndĩ kũndũ gũkũ gũthaka ũũ. Nĩ ũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhumba riri. Kaĩ weciria atĩ thaa ĩno nĩ kĩndũ gĩa itherũ? Nĩ Ngai. Ta rĩu kwĩna ceceni nyingĩ mũno cia TV, no we mwĩroreri athuraga ĩno itũ. Ũkaiga ũndũ ũcio ti wega tarĩ o itherũ. Nĩguo. Na nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Na mwatũra mwĩnyihĩtie na mwatũra mũmenyete atĩ nĩ Ngai ũtũmĩte, nĩ mũgũtũra mũgacĩrĩte. Rĩu Pastor Triza Thuo rĩ, kwanyu nĩ kũ? Niĩ o ta ũguo mwaigua, njĩtagwo Pastor Triza Wairimũ wa Thuo, no ndiaciarirwo ndĩ pastor. Nĩ Ngai ũthiĩte okĩrĩtie kĩheo gĩ thĩinĩ wakwa. Niĩ ndaciarirwo kũndũ gwĩtagwo Karia. Karia ĩ thĩinĩ wa Gĩthũngũri, thĩinĩ wa Kiambu County. Kĩrĩ kũraihu mũno na gwitũ. Karia kĩrĩ gwitũ twatwaraga mbembe igathĩo. Gwitũ nĩ ngemwa. Rĩu mũndũ aikũrũkagĩra harĩa handũ hetagwo Maigotha, ũkaringa, ũkaringa rũĩ rwa mũtaro. Yes. Rĩu wakinya Karia rĩ, nĩ ũgũkora nyina na ithe wa Thagicũ. Acio nĩo aciari akwa, Mr and Mrs Peter Gĩtaũ. Nĩ aciari akwa nyendete mũno, ndĩrahope nĩ maranjĩrorera na nĩ ndĩmendete. Ah, koguo ngĩciarĩrwo kũndũ kũu. Nĩ Karia ha? Tondũ Karia nĩguo ĩnene. Karia hakuhĩ na Gĩtharĩ-inĩ Primary, ah, Gĩtharĩ-inĩ Catholic Church. Catholic Church. Na koguo ndaciarĩirwo ngĩthoma kanitha wa Gĩtharĩ-inĩ kũu. Ikombe iria ndĩ ndanahotana kũu cia Sunday school na youth nĩ nyingĩ mũno. Na koguo ngũrĩire itũra rĩu na nĩ itũra rĩega. Nĩ njũĩ ta nĩ andũ maugaga, Karia nĩ itũra rĩũru. Ona he katheu ka kũhũra marebe haya ya Karia ĩtagwo Kwĩ wa marebe. Kwĩ indo njega ciumaga kũu na ndĩ ũmwe wacio. Thengio mũno nĩ ũndũ Thutha wa ũcio ngĩgĩthiĩ ngĩthomera Culture Primary. Culture yarĩ haha bus station. Oh, we wathomeire taũni na tiga mathomera Niĩ ndĩ taũni. Ndĩ mũthomu wa wa taũni. Ah, yes. Ngĩcoka ngĩthiĩ Pangani Girls, ngĩthomera kũu hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ flyover na ĩtarĩ na ramp, koguo twambataga na stairs na nĩ ũramenya ndĩna wathe na twambataga ũguo. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo thirikari ndĩagĩte ũhoro wa kũmenyerera andũ arĩa me mawathe. Na ngĩgĩthoma mĩaka ĩyo 4, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩka business administration. No thomeire business administration na no ndĩra pursue even my degree. Ĩĩ. No nyende wĩre andũ wathe waku nĩ ũrĩkũ no mone, tondũ mũndũ agĩkũrora ũguo rĩ, arona wĩ sawa. Arona ndĩ mwega. Ndĩ mwega biũ. No nĩ ndĩ wathe wa kũgũrũ. Ndaciarirwo ndĩ mwana mwega ũrathiĩ wega, no thutha wa kahinda, o ũrĩa mwana arwaraga, ngĩtwarwo thibitarĩ nĩ mami, na ndathiĩ thibitarĩ gwĩtuĩka nĩ ngũthecwo cindano, na kũringana na ũrĩa aciari akwa manjĩraga, ndathecirwo cindano ĩgĩtheca mũkiha, ĩtagwo nerve injury. Na bũrũri ũyũ tũtirĩ tũramenya ũhoro wa kũriũkia nerve. Nerve ciĩ hinya mũno kũriũkia. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ thiaga na cuma, nĩ kĩndũ gĩtagwo walking brace, nĩyo thiaga nayo. Na no kĩndũ kĩrĩa kĩngenetie, Njoroge, nĩ kwĩĩtĩkĩra, na nĩguo ngwenda kwĩra ona mwĩroreri ũrĩa wĩ hau ũmũthĩ ũrandora, ndũkanjiguĩre tha, no menya atĩ Ngai agĩka maũndũ mothe amekaga na gĩtũmi. Ũmũthĩ ndĩroraga ngauga tokorwo okorwo ndirĩ wathe ingĩakuire tene, hihi nĩ maũndũ maingĩ, no nĩ ũndũ wa wathe nĩ ũtũmĩte ngeenda na ngeĩtĩkĩra na ngemenyerera. Na koguo ngwenda gũkwĩra onawe wĩna wathe, tiga kwĩmena. Ũndũ ũcio ndũgirĩtie ngakinya harĩa nginyĩte ũmũthĩ ũyũ. O ta ũrĩa ndauga, ndĩ mũtumia, ndĩ mũtumia wa Mr Philip Thuo Njoroge, mũthuri mwega mũno wanyendire o ndĩna wathe, tondũ ndakĩnyonie ndĩ mũgima, na nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa aheaga date, anjĩraga tũthiĩ handũ, ngamwĩra we thiĩ ngũkore, ĩ tondũ nĩ ndarĩ na thĩna wa kwĩĩtĩkĩra, no akanyita guoko akanjĩra tũgũthiĩ nawe. Na mũthuri ũcio nĩ atũmire ndĩende, na ngwĩciria nginya ũmũthĩ nĩwe ũtũmaga ndĩende ona makĩria. Niĩ njũĩ, Njoroge, nĩ niĩ ndĩ walking style ya hinya yakwa ndũngĩmĩcinda. Igũrũ rĩa ũguo, Ngai nĩ anjĩkĩte wega akahe ciana ithatũ. Aha, ndĩna ciana ithatũ. Mwana wakwa wa mbere second year university, tagwo Sharon, nĩ mũirĩtu. Ndĩna kairĩtu ga kerĩ ke class 8 right now. Na kahĩ ga gatatũ getagwo Eddie Njoroge. Na koguo nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ ũguo njĩkĩte. Igũrũ rĩa ũguo, I am a counselor still by profession. Nĩ thomeire ũhoro wa ũtarani. Nĩ nyendete kwarĩria mũno andũ ethĩ na mũno andũ arĩa maragerera maũndũ, marriage counseling nĩ ndĩmĩkaga mũno. Na igũrũ rĩa ũguo, ndĩ mũtumia wa biacara. Njugaga ahunjia tũtige gũikara ũguo, tũtige gweterera kũheo nĩ ũru. Na nĩkĩo ũrona ahunjia makĩruma acirika. Ruta wĩra, mahotha nĩ wega, marega kũhotha nĩ hona hao na Ngai. Then igũrũ rĩa ũguo, ndĩ mũtongoria, nĩ ndongoragia kĩama gĩtagwo Kiambu County Artist Sacco, aini othe a Kiambu Na County. nĩ ũinaga? Na ndĩ mũini. Ndĩ chairlady wao. Na ndĩ mũini. Nĩ nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Hutia Gĩcũrĩ na ngaina rwĩmbo rwĩtagwo Kĩrathimo thĩinĩ wa wathe, tondũ niĩ harĩ niĩ harĩ wathe wathe wakwa nĩ kĩrathimo. Ĩĩ, ũhingũragĩra mĩrango ĩ. Na especially thirikari ĩrĩa tũrĩ nĩ ĩra respect andũ mena mawathe mũno. No mũhaka tu wĩmenye na wetaũkwo we rĩu wĩna mũnyaka mũingĩ. Mũndũ wĩna wathe ti wa kũiguĩrwo tha. No niĩ kwanja ingĩkĩmenya nĩ tha ũranjiguĩra, tũkoragwo tũranĩtwo biũ nawe. Tũnjĩtĩkĩtie ndũngĩhinyĩrĩria atĩ tondũ wa wathe wakwa, no nĩ njũĩ wathe wakwa no ũhingũre mĩrango mĩingĩ mũno. Amen. Igũrũ rĩa ũguo, ndĩ nĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire bodi cigana ũna in then Kiambu County cia thukuru, ngĩrũgamĩrĩra ciana iria cirĩ mawathe. Na nĩ ngenete nĩ wĩra ũrĩa maũndũ, opportunities iria Ngai akoretwo akĩhe. Thengiũ mũno, wĩna CV njega. Thank you. Rĩu rĩ, reke tũke ũtũũro-inĩ waku. Mũndũ na wathe rĩ, hĩndĩ ĩno mũndũ arakatio rĩ, rĩu katio nĩ kwarĩ na tũmathĩna? Gwĩkaga atĩrĩrĩ, Njoroge, na hau ndikwaga kuga, ta rĩu nĩ ũgũkatio mũno na nĩ ũkwendwo mũno, no andũ aingĩ marekwenda tondũ marenda kũmenya kana he ũndũ ũngĩ igũrũ rĩa wathe ũcio. Ti gũkwenda arakwenda, no arenda hihi akũhũthĩre ũru. Kũrĩ mũndũ wa gũkũhũthĩra ũru. Na ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo ndendekaga rĩ, nĩ ndonaga mũndũ ũranyenda no ndangĩenda kuonwo in public nani, arenda tũcemanie handũ twĩhithĩte, akorwo nĩ mũkawa ndĩmũkore ho, na acoke twarĩa kĩrĩa tũkũrĩaga, eyugithie kaũndũ athiĩ mbere, ndekwenda kuonekana agĩthiĩ nani. No nĩ njugaga kwĩĩtĩkĩra nakuo nĩ gũtũmaga ũgetĩkĩrwo nĩ andũ. Koguo nĩ ngwenda kuga nĩ hagĩaga mathĩna, but amba wĩĩtĩkĩre, na wamba weĩtĩkĩra, nginya mũndũ ũcio ũragũkatia akũhe gĩtĩo. Na koguo niĩ nĩ ndakũrire ndĩtigĩrĩte mũno kũhũthĩrwo ũru, na nĩ ndeigĩte wega mũno, nake Ngai rĩ atagũgĩkwagĩra waku. Yes. Ta twĩre ũtũũro waku nĩ nywe kĩhiko-inĩ. No. Wanjĩra ũhikĩte mĩaka igana? Hikĩte mĩaka 20. Ũmũthĩ ndĩra celebrate mĩaka 20. Nĩ tondũ na ti hatiarĩ ũndũ mũhũthũ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa ndatuire rĩu gũthiĩ kũhika, ma mũthuri wakwa agĩgĩthiĩ kuga nĩ arahikania na mũirĩtu ũrĩa arahikia. Nĩ athuaga, by the way, athire akiuga nĩ athiaga na cuma. Ũndũ ũcio ndwarĩ mũhũthũ harĩ my parents in law. In-laws, eh. Na nĩ ngwĩciria na nĩ ũndũ watĩkire kahinda mũno ũgĩgetĩkĩrĩka, tondũ andũ marĩ o kaũndũ monaga ta mũndũ wathe wĩna wathe ta atakoragwo akinyanĩire. No Ngai nĩ atũteithirie tũgĩhikania na tũgĩikarania na gũtiagĩte mbara, no Ngai agatũteithia. Niĩ njugaga gũtirĩ kĩhiko gĩtangĩrũgama akorwo we na mũndũ waku nĩ mũtuĩte itua gũikarania. No angĩkorwo ndũtuĩte itua, na nĩkĩo wonaga, I'm sorry to say, na nĩ nguga ũũ, Njoroge, ũnjohere, atĩ andũ arĩa meheraga ndwatuĩte itua. Na unfortunately thikũ ici ihiko iria irahikwo, tondũ nĩ ndĩ counselor, andũ marahika nĩ ũndũ wa mbia ci handũ, ciathira mũndũ ũcio nĩ akora. Koguo ũtuĩte itua, mũndũ ũcio nĩ ekũrũgama nawe ona akorwo mbara igũkorwo ihana atĩa, kana nĩ andũ anyu kana nĩa, no ũkũrũgama. Rĩu twĩre maũndũ mangĩ hihi mangĩkorwo tũtakũmenya, ithuĩ tũtoĩ, megiĩ Pastor Triza Thuo. Pastor Triza Thuo rĩ, nĩ mũini. Ndauga nĩ mũini. Nĩ tondũ nĩ ndahetwo njuga, ngiuga ũini wakwa wambĩrĩirie ndĩrĩ o mwana mũnini. Ndathomaga Gĩtharĩ-inĩ Catholic Church na Ndamenya. nĩ ndendete mũno kũina, kuga macairi, na kumbe kĩheo kĩu gĩthiĩte o gĩkũrĩte, na koguo nĩ ngoretwo ngĩina. Na rĩu makĩria ndakinya kũina ona kũruta albums. Nĩ ndutĩte albums ithatũ, ndĩra release ya kana na Sunday, na nĩ njũĩ nĩ ũkũhe kahinda ngĩtĩre andũ. Ngĩkinya handũ ngĩona atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wa mũini nĩ ũkoragwo wĩ mũtũrĩre mũritũ mũno, tondũ wonaga mũndũ agĩũka agakwenderia CD, mwĩroreri nĩ ngwenda gũkwĩra ũũ, gũra CD ĩyo ũpromote mũndũ ũcio, tondũ ĩgĩgatuĩka CD rũkoragwo rwĩ rũgendo. Ngĩona atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka ta aini tũnyitane tũhote gũteithania? Na Na koguo tukiambĩrĩria kĩama gĩtagwo Kiambu County Artist Sacco. Twanyitanire nĩkĩ? Aini nĩ mararwara makanjia gwĩkĩrwo harambĩ, aini nĩ maragia mathĩna ta magekĩrwo harambĩ, na yet matũraga mathiũrũrũkaga gũkũ mekaga maũndũ. Koguo tũkĩambia ũndũ ũgũtũma mũini agĩe na handũ angĩgwĩra agĩa na thĩna, na kĩama kĩu nĩ gĩthiĩte wega, tũhotete kũgũra mũgũnda na no tũrathiĩ kũnene. Kĩu nĩ kĩa aini. Rĩu rĩ, andũ arĩa mena twana twĩna mawathe thaa ici, kana o mena mawathe na nĩ arakwĩrora thaa ici akaiga, niĩ ma niĩ ndirona nginya mũndũ. Okay, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mwĩroreri, nĩ njũĩ hatikoragwo he handũ hahũthũ, tondũ ta rĩu mami witũ akĩnjiara rĩ, anjiarire ndĩ mũgima, no rĩu nĩ ndacoka ndagĩa wathe. Ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩ mũhũthũ, tondũ mũtũrĩre waku nĩ ta wa garũrũka. Niĩ nĩ ndirikanaga rĩmwe nda tũkuĩtwo nĩ matatũ, tondũ hĩndĩ ĩyo twekĩraga cuma iria no mũhaka ũige kũgũrũ kũhana ũguo straight. Tũkĩhaica Nissan na ndaikaraga gĩtĩ gĩkĩ gĩ thutha wa ndereba nĩgetha hote gũtambũrũkia kũgũrũ. Ngĩingĩra, ikanga rĩkiuga atĩrĩ, "Ah, kairĩtu karĩa ga cuma nĩ kaingĩra." Mami witũ aikarĩte thutha wakwa, athire akĩrĩraga nginya mũciĩ, na ũmũthĩ nĩ ndĩyũragia nĩkĩ gĩatũmaga arĩre, na nga understand andũ arĩa me mawathe kana andũ arĩa mena nginya ciana ciĩna mawathe nĩ makuagwo ta he kĩndũ matigĩtie. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ekaga ũguo nĩgetha eke egocithie, egocithie, egocithie we mwenyewe. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩ we wĩna mwana wĩna wathe, ta menya ũcio nĩ kĩrathimo, nĩ kĩrathimo. Nĩ mũthĩ niĩ gwitũ no njĩtĩe nĩ niĩ kĩrathimo, na ndĩ kĩrathimo thĩinĩ wa gwitũ. Nĩ niĩ ngoretwo ngĩka maũndũ extraordinary, tondũ ta rĩu ndĩna wathe nĩ hotaga kũhunjia, ngahota kũina kĩgoco. Ta rĩu gwakwa kanitha njũragia andũ, ũrahunjia andũ maikarĩte thĩ, ũkamera marũgame andũ maikarĩte thĩ, na niĩ ndĩna kũgũrũ kũmwe na nĩ hotaga kũrũgĩra Ngai. Koguo nĩ njũĩ o gũtirĩ mũndũ ũtageragĩra challenge ciake, no wetĩkĩra kwĩĩtĩkĩra, first of all wambe wĩĩtĩkĩre, thĩ nĩ ĩgũgwĩtĩkĩra. Kanitha gwakwa nĩ ndĩmeraga nĩ niĩ njũĩ kĩgoco mũno. Ndakena mũno nĩ andũ acio mekũinaga haha, tondũ rĩu kĩu nĩkĩo kĩgoco kĩrĩa nyendete. Tũrũgarũge ndũge na gwakwa kũmwe, twakinya matu-inĩ Ngai agatũhe mũcara. Nĩ wa magegania, Pastor Caesar. Nĩ wakena mũgeni ũrĩa twĩnake thĩinĩ wa studio. Ngwĩraga mũthenya wa Friday nĩ mũthenya twĩtaga Inspirational Friday. Inspirational Friday nĩ gũkũrehera andũ megũkũhe mwĩhoko. We no korwo atĩ atĩ ũraiga atĩ wĩna thĩna na ndũrĩ handũ haragũtura, mwĩrĩ waku nĩ mũgima, coka wanjie hau gũtinda ũkiuga atĩ niĩ anga mũtũrĩre wakwa nĩ mũru. Aca, kwĩna maũndũ manene mũno marĩ kuo kana magĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtũũro waku. Ririkana ũngĩkorwo ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, ũgũthiĩ o Facebook page yakwa. Page yakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Twaranĩrie nĩgetha tũhote kũgayana kĩrĩa pastor arĩ nakĩo. Na nĩwaigua nĩ wa kanitha wĩ kũrĩa Ndumberi, nĩ egũtwĩra nginya nĩ arakunũrwo, nĩ arathiĩ akĩnenehagio, tondũ maũndũ maya mathiaga ũkanjĩrĩria kahora, ũgathiĩ ũgĩkũraga, ũgĩkũraga, ũgakinya nginya kũrĩa Ngai endaga ũkinye. Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, pastor, tondũ ona ũkĩrĩ mũtarani, mũndũ ta tũtware makinya ma gwĩĩtĩkĩra, mũndũ anjagĩrĩria na kĩ nĩgetha ũhote kwĩĩtĩkĩra? Tondũ andũ othe no makũmene. Rĩu angĩkorwo nĩ wagĩthiĩ kwa in-laws, makwĩra ĩhĩ, nginya mũthuri akanjia kũria, mũndũ ũyũ ũramenwo nĩ aciari akwa kweri nĩ mũndũ mwega? Ngĩona ake ndekwanjia kũgĩa na doubt kana anjie kuga mũtumia ũyũ ngĩona akĩmenwo nĩ aciari rĩ, na aciari nĩ meyoneire rĩ, ti mwega. Okay, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ wambe wĩmenye he maũndũ ũtangĩcenjia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ta rĩu ndingĩcenjia ndĩna wathe, na rĩmwe nĩ thiaga handũ andũ makuga, "Ah, tiga kuga wĩna wathe." Niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩ wathe, na wathe ũyũ wokire nĩgetha Ngai agocwo. Wambe wĩmenye na wĩĩtĩkĩre, and don't pretend, ndũgetue atĩ ũrĩa niĩ ndĩ sawa. Koguo wamenya atĩ wĩna wathe rĩ, ta work out, ta geria kũruta kwĩrutanĩria makĩria ya mũndũ wa kawaida, tondũ nĩ ndahika kũndũ gũkũ na nĩ kuonekana ndĩna wathe rĩ, ndĩrutanĩrie makĩria, ndere ciana ciakwa wega, ndĩcihe discipline wega, ndĩci ngorwo ndĩ mũtumia ũrerutanĩria. Ta rĩu njugaga atĩrĩrĩ, akorwo wĩna wathe ndũngĩhota kũinamĩrĩra rĩ, wĩrutanĩrie, caria wĩra nĩgetha ũkona mũndũ wa kũrĩha akũhũrĩre nguo. Caria wĩra ũrĩtinda wĩikaire thĩ na ndũngĩ. Kana ũcarie wĩra ũrĩikaraga thĩ, ũgatiga gũtuĩka mũrigo, tondũ ũrĩa gwĩkaga ũrenda gũtuĩka mũrigo kũrĩ andũ na nĩ ũrenda makwende. Ndingĩona Njoroge ona korwo ũkaga gũkũ na hatirĩ kĩndũ ũrarehera Inoro, ũngĩingatirwo tene. No nĩ tondũ nĩ ũronekana he ũndũ ũreka mwerũ na mwega, o mũthenya ũgekora ũrĩ okay thĩinĩ wa payroll. Koguo nĩ wambe wĩĩtĩkĩre, na weĩtĩkĩra ũka overcome disability, ũndũ ũcio ndũrĩgũthĩnagia, wathe waku ndũrĩgũtongoragia. Nĩ ũturagwo nĩ andũ arĩa mokaga na tũbaba? Mũno. Mũno. Wĩta mũndũ wĩna wathe rĩ, ithuĩ rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na wathe rĩ, nĩ aiguaga ruo arega kũmũhe, no akona ira ararĩ haha, no ũmũthĩ nĩoka. Na rĩngĩ kwanja aingĩ nĩ arĩa matarĩ na maitho, na Ngai anjohere, Nĩ ma. tondũ gũthekerera mũndũ ũcio. Araimagario nĩ mũndũ wĩna hinya ũngĩhota kũruta wĩra na moko make, ũcio nĩ ũramumagaria wa kũmũtongoria mathi makĩhoyaga. Andũ ta acio kwagĩrĩire gũthiĩ atĩa, wĩta pastor kana wĩ mũtarani? Mwĩroreri, ngwenda gũkwĩra ũũ na nĩ ngwenda kuga ũũ nyanĩrĩire. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya right now, ihinda rĩrĩ tũrĩ, nĩ bũrũri ũrarora andũ mena wathe mũno. Ine nĩ gũtiagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũndũ wĩ bara akĩhoya. Ũndũ ũrĩa menyete nĩ atĩ andũ aya marehagwo nĩ mũndũ agatinda akĩrogota mbeca, hwainĩ magathiĩ kũgayana nawe akahinyĩrĩrio. Koguo ũndũ ũmwe wĩna thĩna nĩ atĩ nginya mũndũ ũcio ena thĩna. Hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra gũkuo, ta rĩu ndĩracemania na mũirĩtu atĩ ndarĩ na wheelchair, aumĩte araumĩte anga wa ngigĩ, e handũ nduberi akĩhoya, e handũ tĩri-inĩ, na ndĩraigua ruo mũno. Ndĩreyũria ũyũ nĩ kũrehwo arehirwo, na ndĩramũria Ndangĩrehe, ndangĩrehe na amenya hihi ahoete na kuu akarĩkia, rĩu oka gũkũ kũhoya. Gũtirĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũtarĩ na wheelchair akorwo nĩ abatara wheelchair, ũtarĩ na walking brace akorwo nĩ aramĩbatara. And then igũrũ rĩa ũguo rĩ, bũrũri witũ nĩ ũrahe nginya mũndũ mbeca cia kũruta biacara. No mũhaka andũ metĩkĩre kuma kũheo gũtuĩka beggars, na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte andũ me mawathe makanyararwo. Na sorry to say, ngiuga ũũ, andũ aingĩ arĩa mũrona bara na mũrahe ciringi, tiwe ũrateithia, ũrateithia mũndũ ũngĩ wĩ thutha wake ũrĩa Ũcio ũmũrehaga. ũramumagaria. Na nĩ ũru mũno. Niĩ nĩ njugaga nĩ ũru mũno, na tondũ nĩ tũhetwo opportunity ĩno, nĩ ndĩrauga o mũndũ wothe nĩ acarie harĩa yake ũthiĩ Gateithia ũregister. Gateithia rĩrĩ, andũ acio mena wathe ta Kiambu, thiĩ ndũndũ wa Kiambu, na wanjĩra thirikari ya kaunti kwanja nĩ ĩmũteithĩtie mũno andũ mena mawathe. Nĩguo. Gateithia mũndũ ũcio wĩ Kiambu wĩna wathe thaa ici ũragũthikĩrĩria na ũrakwĩrorera ĩ, kana wĩna mũndũ wĩna wathe ĩ, angĩanjia ha thaa ici? Ũndũ wa mbere, wambe ũmenye itũra rĩrĩa ũrĩ, ũmenye nĩ ũrũgamĩrĩra ũhoro wa andũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa itũra rĩu. Then ũthiĩ kwa social, kũu nĩ ũkũregisterwo National Council of Persons with Disabilities, ũregisterwo. Wambaga ũkarorwo, ũka-assesswo Kana nĩ wathe kũhenania. waku kana nĩ kũhenania, tondũ ona andũ nĩ marakĩhenania. Mehakaga Thakame. Thakame kana nyanya. Ĩni. Tomato sauce. Na rĩu tondũ andũ mena mawathe mena benefits nyingĩ mũno, andũ nĩ marenda gũtuĩka mena mawathe mũno. Ĩĩ, ta rĩu ngĩruta wĩra haha ndigũtinio PAYE rĩ. Ĩĩ, ũgĩkĩenda kũgĩa kawathe onakorwo nĩ kara. Yeah, mũtirengagwo pay as you earn. Tũtirengagwo pay as you earn. Rĩu koguo benefits cia andũ mena wathe, then wathiĩ kwa National Council ũassesswo, he gakandi ũkũheo, na gakandi kau rĩ gakũ identifyaga na kũrĩa wĩikaraga na itũra rĩrĩa wĩikaraga, na mũndũ ũcio wĩ in charge wa itũra rĩu rĩ agĩrĩirwo gũkũrora mahitaji ma Triza nĩ kĩ. Nĩ arabatara cuma, nĩ arabatara kwambĩrĩria kawĩra, nĩ arabatara ng'ombe. Nyonete nginya andũ mena mawathe mena wheelchair makamaga, athiĩ rungu wa ng'ombe agakama, agatwara iria ndĩri. Koguo we wĩikarĩte ũguo, niĩ nĩ ngũkwĩra rĩngĩ nĩ ũru. Na in fact ona arĩa twĩna ciana biũ, arĩa disabled biũ, cerebral palsy, ĩ mwana ũtareruta harĩa rĩ, geria kũchangamka, wambe ũ receive mwana ũyũ nĩ kĩrathimo. Ngai ndahĩtĩtie, gũtirĩ mahĩtia Ngai ekire agĩkũhe. Na rĩmwe mĩrigo ĩrĩa tũrehagĩrwo nĩgetha tũthimwo tũngĩmenyerera atĩa. Koguo wambe ũmenye mwana ũcio nĩ kĩrathimo, na tondũ kwĩna nginya allowance iraheo, tiga gũikara o hau, umagara, thiĩ ũcarie ũteithio ũcio. Ĩĩ, na na nĩ tũtikona mũndũ ena gababa agĩthiĩ kũhoya Ĩni. kana gabakũri akĩndeithia. Nĩ ũru. In fact we ũnyitĩte kababa kana ũrabanga, ũmenye nĩ ũratũconorithia. Ĩĩ. Nĩkĩ gĩkũheaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ? Mwĩhoko niĩ heagwo first of all nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mũhunjia. Nĩ nyendete Ngai na nĩ nyendete kũruta wĩra wa Ngai, na nĩ nyendete kũruta wĩra wa ma na roho. Na nĩ ngwenda kuga ũũ haha mbere yaku, bwana Njoroge, nĩ thũire gũtukania Ngai. Na I'm sorry to say, ahunjia aingĩ nĩ maratũconora, aini aingĩ nĩ maratũconora. Nĩ nyendete gũserve Ngai na ma na roho. Kĩrĩa kĩheaga mwĩhoko nĩ gũthiĩ ngahunjia, ngona anake na airĩtu makĩhonoka, ngona athuri, mũndũ ũratũrĩte mũndũ mũru nĩ acokera mũciĩ wake na nĩ ahonoka na noka na anjia kũrũmĩrĩra kĩgongona. Ĩĩ, ũndũ ũcio nĩ ũheaga hinya mũno na ngaigua no ngũthiĩ na mbere. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Njoroge, mũndũ wothe mũtungatĩri na mũndũ wothe wĩna ũtungata nĩ ageragĩra werũ. Niĩ ndingĩenda kuga atĩ mũtũrĩre wakwa ũtũrĩte wĩ smooth. Ũngĩnjaria ha arĩa atongu mũno, ndingĩkorwo ho, tondũ no mũhaka wambe ũgerio werũ-inĩ nĩgetha ũkamenya kwarĩria arĩa matarĩ, ũkarĩria arĩa mena thĩna. Na nĩkĩo tũrĩroragwo kũringana na matunda maitũ. Koguo mwĩhoko wakwa ũkoragwo kwĩrorera ciana ciakwa igĩkũra ciendete Ngai, kwĩrorera mũthuri wakwa endete anyendete, tondũ ndakĩrĩ acenjia na ndĩrahoya ndagacenjia, anjigue ndakanacenjie. Nĩ Andũ nĩ ĩtuĩkaga yaganwo nĩkĩ ĩkaga nĩ kũra yũraga. Ĩĩ, ndahoya ndĩkore. Na rĩu kuona andũ arĩa hunjagĩria na njokanagĩrĩria, Ngai akĩmekĩra maũndũ manene, ngamenya ti niĩ ndĩreka, no Ngai agetĩkĩra kwĩgocithia nani. Biũ ũkorwo wĩna wathe rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ ũrĩ wagerera karitũ mũno mũtũrĩre-inĩ waku? Ha, maũndũ nĩ maingĩ ndanagerera. Ĩĩ, no nĩ karĩkũ karitũ mũno? Ah, ah, hau ha mbere nĩ hau ha kwendwo na ũkamenya mũndũ ũcio akũhenetie, ta he mũndũ twendanĩte kahinda, no kumbe akoragwo Hĩndĩ ĩyo ngero na boy. Ĩĩ, tene rĩu Mr. Thuo hau atarĩ ona oka in the ona picture. Ndũmũĩ kana ekuo. Ona ndioĩ kana nĩ agoka. Na mũndũ ũcio kumbe akoragwo rĩu niĩ ndarĩ o ka side, getagwo atĩa, ka side plate. Ĩĩ, ga side plate. Ĩĩ, ga Ũguo side ũrageta plate. nĩguo maretwo rĩu. Nĩguo maretwo, ĩ ga side plate. No kumbe mũbango Hena main dish. Hena main dish. No rĩu nĩ ngenaga tondũ kũndũ kũu hihi ndendekaga rĩ, my cousins makĩmenya, magĩũka makĩnjĩra. Ũndũ ũcio nĩ wanjũragire ngoro mũno, tondũ no igua mũndũ ũyũ wathe nĩ arĩ kwamba gwĩcokia, I mean, kwamba gũcoka na thutha, ndwĩtĩkagĩra even a relationship very easily. Na koguo rĩu ũyũ nĩ mũndũ hihi ndonaga ĩ mũndũ ũyũ anga nĩ mwega, no rĩu kumbe anjigĩte kando nĩ hena ũrĩa arenda kũhikia. Na ũhoro ũcio ũcio nĩ warĩ very painful, ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ndanaturwo mũno nĩ kũndũ ndathiĩte interview, na it was a big company, yarĩ kambuni nene thĩinĩ wa Kenya nginya ũmũthĩ, na ĩkĩkorwo nĩ panel yarĩ ya andũ aingĩ. Ndamba ndaingĩra, tondũ yarĩ ya andũ aingĩ, makĩamba makĩ nĩ wonaga andũ makahũmũka, ĩ tarĩ ghost yaingĩra. Na ngĩkorwo nĩ niĩ ndahĩtũkĩte thĩinĩ wa interview ĩyo, no tondũ nĩ nyuma na wathe ndiaheirwo wĩra ũcio, na nĩ ndahotire, nĩ ndamenyire, nĩ ndamenyire kambuni nene mũno Kenya, na ndiaheirwo wĩra ũcio, na ngĩmenya atĩ ndaga kũheo nĩ ũndũ wa kĩ, atĩ ndekũhota kũruta wĩra. Nĩ wĩra ũrĩkũ itangĩhota kũruta? Rĩu those are two painful experiences that I've ever had. The other thing, the last thing ndanaigua ruo mũno nĩ thĩinĩ wa ũtungata wakwa. Nĩ ndaingĩra itũũra fulani, ndanjia kũhunjia, then mũndũ mũhunjia fulani akanjia kwanĩra, ĩ ũcio ĩ, na nĩ kĩonje ino. Nĩ thũire rĩtwa kĩonje, by the way. Na nĩkĩo ona tũtirĩhũthagĩra, tũhũthagĩra mũndũ wĩna wathe. Ĩ, ũcio nĩ kĩonje, nĩ atĩ angĩhota? Kiugo kĩu, na nĩ ngwenda nginya kwĩra nginya atongoria, tondũ ndĩrona nginya atongoria ta aya tũrathurire nĩ mahũthagĩra ciugo ta icio mũno, nĩ mamenyerere kĩonje. Wathe nĩ kĩegega. Nĩ wega kũmenyerera ngoro icio, tondũ mũndũ ũcio onawe rũciũ no ũtuĩke wĩna wathe. Ĩĩ, ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, mũndũ wothe nona mũndũ wothe ũtarĩ na wathe You are a candidate. Nĩ candidate wa gũtuĩka mũndũ wĩna wathe. Oh yes, oh yes. Mũndũ wothe harĩa arĩ. Ũgĩũkire na ngari rũcinĩ na ndahoya ndũkũgĩa ũgĩe accident. Ndĩrakorire handũ mũtumia ena kũgũrũ kũmwe gũtinie, na aranjĩraga atĩ niĩ nĩ hĩndĩ ndĩragĩire wathe. Rĩu mũndũ mũtumia ũcio arĩ na maithori maingĩ mũno, tondũ ndarĩ aretĩkĩra wathe. Koguo rũkorwo rwĩ rũgendo rũritũ, no nĩ wega kũmenyera nginya ngoro yake. Nĩ ta ũrĩa rĩrĩ, kwaria ũhoro wa mũndũ mũtumia thata, ũcio nĩ thata. Nĩ ngwenda andũ, niĩ no nyende andũ mamenyere kũmenyagĩrĩra ngoro na ciugo. Na ciugo. Rĩu wamwĩta thata, no nũĩ no arere ciana ingĩ nyingĩ. Ĩno yo na Ngai no amũringĩre kĩama. Niĩ na nĩguo nyonaga, unfortunately atagĩire na mĩaka 99. Yes, na akĩgĩa mwana. Ona Hana atũraga athekagĩrĩrwo nĩ Penina, no finally nĩ agĩire na mwana. Koguo nĩ ngwenda kuga andũ nĩ mamenyagĩrĩre ciugo. Ta rĩu nĩ ũru mũno hikĩte kũndũ ũcio nĩ kĩonje. I hate, nĩ ndĩthũire rĩtwa rĩu. Na ti atĩ nĩ kwaga njagĩte kwĩĩtĩkĩra, no nĩ ndĩyũragia mũndũ ũcio erona nĩ mũgima. By the way, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mwĩroreri, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathe. Njoroge, onawe ũguo ũrũngarĩte ũmũthĩ ingĩkũria, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ kawathe kana tiguo? Nĩ kũma Toko nĩ ũthekaga mũno, toguo rĩu watheka. Ĩĩ, na maũndũ maingĩ nĩ wathe. Yes. Ĩĩ, na andũ matimenyaga, no ũrĩa atĩ witũ rĩmwe rĩ nĩ wonekanaga mũno. Thengi mũno. Ndĩrenda rĩrĩ, ndĩrenda gũthoma ndũmĩrĩri cia andũ arĩa marakwĩrorera, nĩgetha tũkĩigue nao marauga atĩa, tondũ nĩ makuona na magũthikĩrĩria, na kũrĩ o ũrĩa magĩciria ũndũ ũkwĩgiĩ. Ĩĩ, madam Mũciĩ kuo mũno, no mwĩre athiĩ mathukuru tondũ kũu kwĩna student nyingĩ mena mawathe na matiĩtĩkĩtie. Njĩtagwo Jesse kuma kũndũ ĩtagwo Ndaragwa Shamata. Okay. Ĩĩ, Ndaigua. kwĩna arutwo aingĩ mena no ĩĩ, Pangani nĩ wathirĩkagio kana angĩ magateng'era, gwathiaga atĩa kwanja? Pangani nĩ Tondũ ĩrĩa ndirikanaga nĩ ti rĩu. Ĩni Eh. mĩaka ĩyo ĩna ndathomire thĩinĩ wa Pangani rĩ, twarĩ airĩtu erĩ marĩ na wathe, na mũirĩtu ũcio ũngĩ athia arĩa menyitagĩrĩra kũgũrũ, nao niĩ ndakĩrĩ na cuma, na nĩ ndirikanaga nĩ twa flyover, nĩ mũĩ Pangani, Pangani Girls ndĩmĩũĩ, nĩ ĩrĩ ndamĩũĩ. flyover. Othe mokaga mahĩtũkĩte, tũgathiĩ tũcereirwo tũkururanĩtie na mũirĩtu ũyũ. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo andũ matiarĩ rĩrĩ gwĩtĩkĩra andũ mena mawathe. Ngwenda gũkwĩra mũndũ wĩ wathe nĩ mũndũ nomo. Ta rĩu niĩ ndĩ sawa, tiga no kũgũrũ. Tondũ macindaga nginya gĩthomo. Kwanja mũno. Eh. Ngĩthiĩ kũu ndiathiĩte nĩ gũkĩga, ndathiĩte nĩ kũhĩga. Thank you mũno. Pastor ũcio sawa, ĩronania atĩ mũndũ eĩtĩkĩre ũrĩa arĩ, Ngai aromũrathima makĩria akĩruta wĩra ũrĩa Ngai amwĩtĩire. Ũcio nĩ mũndũ wĩtwo Anastasia Muthoni. Njoroge ĩyo nĩ ngatha ya rũrĩrĩ na gũkũ Ngereti Factory no wĩra tu. Ũcio arenda kũnjĩra akiuga no wĩra tu, ngwĩciria arakĩaria ũhoro wa ũteti. Ũcio nĩ Kamau KJ. Lucy Lize Karuoya araiga ũcio mũtumia nĩ kĩrathimo kwĩ bũrũri, Ngai nĩ athiĩ na mbere na kũmwambatĩria. Amen. Haya, mũndũ ũretwo Triset Hydrosan, ma marĩtwa ma mwathani andũ meĩtaga gũkũ rĩ, na ngũheo kana ndarĩtwa ũrĩa rĩagĩrĩire. Ameongea ukweli kabisa sana wakati wa kutafuta mchumba. Niko na first hand experience as a male. Ladies sneer at us as we attempt to approach them. It is true. Ngai, rĩu kwanja Especially ana arũme. Arũme nĩwona rĩu niĩ ndĩ mũirĩtu ũndũ nĩ ngwendwo na hike. Ana arũme nĩ makoragwo na thĩna mũno Angĩkorwo mũndũ kũmwenda. Hey, wĩna wathe na nĩ ũkĩũĩ irĩtu kwanja thikũ ici nĩ akũnyira ũguo ũraigua, egũkũnyira na akũrore ũguo rĩu arigwo kũgũrũ kũu kana guoko kũu kana ritho rĩu, no ndaramenya mũndũ ũcio tũkoragwo na kĩheo kĩngĩ gĩkoragwo kĩ kĩhithani. Ta rĩu ũmũthĩ Mr. Thuohi angĩũka no uge, "Ĩ, ti-itherũ he handũ ndwarĩtwo nĩ ũndũ ũcio." Atĩ kwanja arangaria kuga atĩrĩ, tondũ ngwĩciria nake na wathe, araiga atĩ mũndũ wĩna wathe e mũndũrũme akoragwo akĩnidi double courage. It is true. Hau nĩ ma nĩ ma, tondũ ta imagine wĩna wathe ũgĩthiĩ gũtune mũirĩtu ũtarĩ, hakorwo he thĩna mũno. Na ũngĩona mũirĩtu ũhikĩtie, ũhikĩtio nĩ mũndũ mwanake wĩna wathe, ũcio nake nĩ kĩrathimo makĩria, tondũ for a man, nĩ mũndũrũme nĩwe ũ approachaga mũndũ. Rĩu ũyũ ara approach already ena shortcoming, ena wathe, na mũndũ ũrĩa akamwĩtĩkĩra, hakorwo he nditi nĩguo. I agree with him. Kaparo Sini araiga geithia mũhunjia ũcio mũno, nĩ atũma ngĩe na mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ wakwa. Please. Mũndũ gwĩtwo Sam Young B akaiga geithia mũgeni ũcio, ona ena wathe bado no mingi we Sami, na akaiga Ngai akũrathime. Amen. Ngwĩciria akiuga ũthaka. Amen. Ngwĩciria haha araiga ũhoro wa ũthaka. Ngai Mũndũ gwĩtwo, ũrogoci. Peris Mbũrũ araiga ũmũthĩ nĩ Friday, ndathime mũno na Pastor Triza, she's a great and a strong woman. I'm a witness. Ũcio nĩ mũndũ wetwo Peris Mbũrũ na nĩ mũndũ Ndamũmenya. ũrakwĩrorera. Ndamũmenya, nĩ wa banana. Thank you. Haya, mũndũ gwĩtwo Wambui wa Gĩthũrai araiga atĩrĩrĩ, ndĩna wheelchair, akorwo ena mũndũ angĩbatara ena wathe wa magũrũ no moke na ihenya. Wow. Ũcio nĩ mũndũ Mwĩre gwĩtwo anjigĩre wheelchair ĩyo. Wambui wa Gĩthũrai, thengiũ mũno, yaku nĩ yakinya. Mũndũ ũgwĩtwo Princess Shiko araiga araiga tũgĩe na wiki njega na nĩakena mũno nĩ we wĩta mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ mũndũ ũngĩ wagerera kawaru na araiga that woman is beautiful, etagwo Triza. Amen. That woman is beautiful and strong. Amen, amen. Mũndũ ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, that lady is a woman of God. Amen. Na akanjĩra atĩrĩrĩ, I really value her and she's a role model to many. To God be the glory. Pass my great regard, ngũgũthomera ũrĩa yandĩkĩtwo, and tell her Sunday tuko pamoja. Njĩtagwo Reverend Kife wa CLFF kũrĩa Kamwangi. Reverend Kife, thank you very much, nĩ ngwendete. That's my reverend. Hunjagia ndikugĩte, hunjagia na ministry ĩtagwo Christian Life Family Fellowship under Bishop Wilson Kanyiri, tũmwendete mũno, na Reverend Kife nĩ my reverend, koguo nĩ mũnene wakwa, na nĩ ngwendete mũno, Reverend. Haya, ndĩ Kabete na my son registered, ingĩona wheelchair kũ gũtirĩ rĩtwa thũire ta kĩonje. Ũyũ nĩ mũndũ wetwo Mwarĩ wa Gĩcũngũmwa. Thank you, thank Nĩguo you. kwĩ wheelchair bado ya heno nĩ waithira, nĩ mũndũ wa Gĩthũrai, Wambui wa Gĩthũrai. Nĩguo ona no twambe tũmũnengere ĩyo. Nĩ wakigua mũndũ gwĩtwo Mwarĩ wa Gĩcũngũmwa ĩyo ya waithira wa ya nĩkĩ rĩtwa rĩraima kũ, mũndũ gwĩtwo Wambui wa Gĩthũrai, hena mũndũ ũrenda rĩtwa kana ũrenda gĩturwa kana ũrenda Wheelchair ĩno nĩgetha agĩteithĩrĩrie mwana wake, nĩ son yake, onake nĩ registered. Na ngwĩciria ũhoro wa andũ matiramenya atĩ mũndũ no athiĩ register na aheo. Thirikari nĩ ĩheanaga itĩ ici? Yes. Tũheagwo wathiĩ wa register, although nĩ andũ aingĩ, andũ mena mawathe nĩ aingĩ mũno, na koguo wa register ũingĩraga process-inĩ ya nĩkĩ ũrabatara, ũkandĩkĩrwo nĩkĩ ũrabatara, kĩndũ kĩu ũgathiĩ ũkĩheagwo one by one. Koguo ũngĩregister kĩrĩa gĩothe ũrabatara, thirikari ĩno nginya ĩragĩtũcarĩria mawĩra. Ĩĩ, ta rĩu tũgoka ta gũkũ Inoro, ngoria rĩu Njoroge nĩ ngwenda gũthomaga news nawe. Yes. Ĩno kaheo wĩra. Ĩĩ, na tũkaruta wĩra. Ah, ingĩkena mũno kwanja tondũ ndĩrerwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio nĩ anjaka mũno tondũ nĩ mũthaka na nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ Amen. etĩkĩtie mũno and she's strong. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ Taigũ wa Ng'ang'a, no ithuĩ twamwĩ Taigũ wa Kĩnĩngĩ. Okay, Ĩĩ, nĩ wa thank kũrĩa kũndũ you. gwĩtagwo Ting'ang'a, no akahika Ikinũ. Koguo ũcio nĩ mũndũ ndĩramenya wega. Mũndũ ũgwĩtwo Hakimu arĩ wa Gathirũ araiga atĩrĩrĩ, she is very beautiful. Amen. To God And be the she's glory. like Anne Waigũrũ. Ah, Thank ena you. ena message njega mũno na nĩ akena nĩ ũndũ na akaiga atĩrĩrĩ, aroria atĩrĩrĩ, it is high it is her nĩ njiguaga ũgĩtũgeithia gũkũ rũcinĩ. Nĩ niĩ ngeithanagia. Nĩguo aroria. Haya, Ani Jawa akaiga geithia pastor wega mũno, nena iheo nyingĩ mũno ahetwo nĩ Ngai, na Ngai thiĩ na mbere kũmuongerera makĩria. Thank you. Jude Mwĩhaki akaiga ngeithia pastor ũcio na Ngai aromũrathima mũno. Ndĩageria kũgeria gũthoma message nyingĩ mũno cia andũ Amen. nĩgetha igue arĩa andũ arĩa marakwĩra, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kũhe andũ mwĩhoko. Nĩguo. Na nĩkĩo ngwenda gũkwĩra we, ta rĩu kũrĩ andũ mararũgamire na maraga kwamũkĩra gĩtĩ Angĩ kĩu. Makurumanĩte ĩ. Ngwenda kwĩra mũndũ mũthĩ tirĩrĩ, wĩtĩkĩre. Nĩ ndongoragia kĩama gĩtagwo Jiamini kwĩĩtĩkĩra, tondũ niĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ handũ ũtangĩrũgama rĩngĩ. Mũndũ ũcio ũragũire nĩ etĩkĩre, na etĩkĩre atĩ mũtũrĩre nĩ gũthiĩ na mbere. Ndĩraiguaga ngĩcaya ndarora arĩa maragũire, ngamenya right now andũ acio marabatara nginya counseling, tondũ he mũndũ rĩu ũraitire mbeca ciake ciothe, he mũndũ ũrona ta mũtũrĩre ũtegũthiĩ na mbere rĩngĩ. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũtũrĩre waku nĩ ũgũthiĩ na mbere. Marriage, mũtũrĩre, kĩhiko nĩ gĩthũkaga na biũ, gĩkageria gũthondekwo gĩkarema. Ũkĩra, wĩtĩkĩre, ũkĩre, ũthiĩ na ũthiĩ na mbere. Ngai egũkũrehera ũngĩ ona mwega. Ĩ ona kana nĩ ũkuagĩrwo, nĩ ũtuĩkaga widow kana widower, ĩtĩkĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ eherire, na wĩtĩkĩre atĩ mũtũrĩre waku no ũgwĩka atĩa, no ũkũrũgama rĩngĩ. Ndĩrenda kuga thĩinĩ wa ngoro yaku he handũ he thitoo ya kwĩĩtĩkĩra, na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, niĩ ndũngĩhinyĩrĩria atĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrathua na gũtirĩ kũndũ itangĩingĩra, nĩguo njĩtĩkĩtie. Ĩĩ. Taigua ma mũndũ ũranjĩra etagwo Tabitha Ng'ethe, aranjĩra atĩrĩrĩ, my brother nĩ disabled, nena CPA 6 na ndarĩ ona wĩra, ũngĩhota kũmũteithĩrĩria kũringana na condition ĩrĩa nayo, tondũ nĩ wa Gatũndũ South, nĩ disabled. Rĩu mũndũ ũcio ũngĩmũteithia atĩa? Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũndũ ũcio, group ĩyo, association tũkoragwo nayo ya Jiamini rĩ, nĩ ngoretwo ngĩcarĩria andũ mawĩra. Ngoka akorwo nĩ ta Inoro, mũndũ ta ũcio akarehe CV ciake, tũgacaria wĩra, na nĩ ndĩrakena, ngenete mũno, especially ta rĩu igongona rĩrĩ ndĩ narĩo nĩ supportetwo nĩ kambuni ĩtagwo Distinct Uniforms. Na Distinct Uniforms mathondekaga uniforms. Ndĩramatwarĩire andũ deaf, manjia, "Pastor, tũtiroya andũ aya nĩguo marĩ aruti wĩra ĩ, tondũ andũ aya angĩ magũtinda makĩaria, no mũndũ ũyũ deaf e busy we, at the end of the day aragĩa mũcara mũnene nginya gũkĩra Aya mũndũ wa angĩ kawaida." mararia. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we mwĩroreri, atĩ ona wĩna wathe he harĩa kĩrĩa hinya waku ũrĩ, hũthĩra hinya ũcio. Ũcio wĩna CPA nĩ forward CV, nĩ ngũtiga ma email. Na nĩ ngwenda ũheane namba yaku. Okay. Ndiĩtĩkagĩria andũ kũheana namba tondũ ĩyo ĩkoragwo tarĩ gũtangatha, no we nĩ ngwenda ũheane namba yaku. Okay. Thank you. Itanaheana namba, nĩ ngwenda gwĩtĩra andũ aya maranjĩrorera na arĩa maranjigua thĩinĩ wa igongona rĩakwa. Ndĩna ordination na VCD launch. Nĩ ndĩra launch the album ĩtagwo Thimo, atĩ thimo iria ciunagwo nawe Ngai nĩ egũtũma ciage gũcoka kũgwetwo. We ũtũrĩte warĩrĩirwo, wonagwo ta ũtarĩ kũndũ ũthiaga, thimo icio nĩ iroka gũthira. Koguo nĩ ngakorwo na igongona rĩu kũrĩa Ndumberi Primary School kuma on Sunday mweri 30, na ĩgakorwo harĩa Ndumberi Primary School kuma thaa 4. Nĩ ndagwĩtĩra we. Saturday kana nĩ Sunday? Nĩ Sunday. Nĩ Sunday. Ũka tũthome hamwe, ũka ũnyone, ũka twaranĩrie. Na o hau no ngwenda kũheana namba yakwa, tondũ nĩ ndetĩkĩrio. 0722 310 810, 0722 310. 810. Kabisa. Na nĩ ndakena mũno nĩ kuona rangi wa mbeca, na niĩ ndĩramwĩra ndĩ rangi wa thahabu. Thank you. Nĩ ngwendete mũno, Kamau. Ah, Oh, nĩ mũraruta thank you. wĩra mũthaka. Thank you. Thank you. Ngai anenehe. Amen. Nĩ weka wega, nĩ watũmĩrĩria mũno. Nĩguo. No ndeyũria atĩrĩrĩ, mũndũ angĩĩtĩkĩra atĩa? Kwĩĩtĩkĩra nĩ rĩrĩ, kũmenya ũguo hana ndũngĩcenjia. Ngwenda kũheana kaũndũ kanini. He handũ ndathire kwarĩ na kĩhunjio, matioĩ itarĩ ndatuĩka pastor. Ndakinya rĩ, tondũ ndakĩonekana ngĩthua na ngĩthiĩ na cuma, ngĩona na ihenya na ihenya, ngĩtwarwo harĩa mbere, ngĩrutwo cuma, ona ndũramba kũrio. Ngĩrwo, "Sema umepona." Haiya. Haiya. "Umepona, tembea." Rĩu ĩ, ngĩona ĩyo yarĩ humiliation, tondũ niĩ ona ngĩthiĩ kũu nĩ ndoĩ nĩ ngahona ko Ngai nĩ akenda. Ningĩ Ngai endete kũhũthĩra o ũrĩa hana. Koguo kwĩĩtĩkĩra nĩ ũguo hana, ndĩna wathe na ndingĩcenjia. Ndeĩtĩkĩra rĩ, nĩ atĩ ingĩka na wathe wakwa, nĩ atĩ ta rĩu ndĩrahũthĩka gũteithia andũ aingĩ mena mawathe, ona andũ arĩa matarĩ. Nĩ kama ndahota nĩ ciugo cia pastor ũyũ. Nĩguo. Ngoro kwendera ũhotani na wagĩcoka ũkĩgeithie nginya Reverend Kibe. Nĩ ndona nĩ wagagũkunũra. Nĩo makangunũra. Aya. Thank you. Atĩ ta tũririkanie na njĩra atĩ igongona rĩrĩkũ na nĩ rĩ? Igongona rĩgakorwo Ndumberi Primary School ground. Wakinya Ndumberi, gĩcĩra gĩa Gĩthĩga, just 200 meters from Ndumberi. Tũrathiĩ na cianda. Ĩĩ, tũrathiĩ na cianda, no nĩ tu nĩ hakuhĩ mũno na Ndumberi. Kambia kuma thaa 4. Na nĩ ndamwĩtĩra inyuothe, onawe Kamau, nĩ ngakena. Nĩ mũthenya ũrĩkũ? Sunday. Sunday. Sunday ĩno? Ĩ, mbere ũthiĩ ngogoyo rĩ, tondũ nyambe na niĩ njĩke. Rĩmwe nĩ ndĩmĩiguaga rĩ. Nĩ kuoyaga. Nĩ njoyaga rĩmwe. Ũguo Sunday njũkĩre Ndumberi. Amba ũkĩre Ndumberi. Njoke njĩke. Ũngeithie arabu, ĩĩ. Nĩguo andũ akwa protocol nĩ mwandĩka handũ mĩrao ya mbethie Ndumberi. Na mwĩreke ndũgame. Na nĩ ndakena nĩ kũheo kamweke gaka ga gũkorwo kũndũ gũkũ. Ndageithia mũthuri wakwa na ciana ciakwa, aciari akwa na my mother in law kũrĩa Kĩanjoya. By the way, thutha wa kũthĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa wathe rĩ, macokire makĩnyamũkĩra wega mũno. Kabisa. Nĩ njokagia Nĩ ngatho. twakena mũno, pastor. Na ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩguo. Thengiũ mũno. Haya, ũcio nĩ ũrĩa tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo Pastor Triza Thuo kuma kũrĩa kanitha wa CLF CLFF kũrĩa Ndumberi, no kĩgo kĩna igongona rĩa gũtuĩka pastor, no nĩwakĩona maũndũ maingĩ mũno marĩa agereire. Na we wĩna wathe, ndũkeire na ndũkemene. Ndona mwandĩkĩte ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia atĩ nĩ ũkwenda wheelchair kana wĩna mũndũ ũrenda gũteithio ena wathe, nĩkĩo twamwĩtĩkĩria heane namba na nĩ mũkwaranĩria nake agũteithie harĩa angĩhota. No nĩwaigua nginya kwanyu nĩ kũrĩ na mũndũ wa thirikari ũngĩgũteithia nĩgetha ũgĩteithĩke. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Tũkũhurũkanga ningĩ tondũ rũciũ nĩ Saturday, kwĩna Sunday na Monday. Ngai enda tũcemanie mũthenya wa kerĩ o haha Inoro rũcinĩ. Kuongerera ũndũ ũngĩ nĩ mahĩtia, njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, ti ta gũkũ kuma. Kabisa, thank you.